Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kaunti ya Nairobi nĩ ruonanĩtie aikari a Nairobi na icigĩrĩra iria mariganĩtie marĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema. Bernard Muya ũrĩa nĩwe minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩaugĩte ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũrimũ ũcio kuonekana nyũmba nene ya mĩcemanio ya KICC na matũra matiganĩte kuona mũrimũ ũyũ nĩ watuthũkire mũkawa-inĩ wa Weston mweri mũhĩtũku. We still doing what we call retrospective case study of what happened. Retrospective study, you look at a case having happened, you look at it backwards to check, and the retrospective study takes quite a while. What we released is a preliminary, yeah, findings, yeah, but we are trying to look at it retrospectively. We see what could have been the sources. So in short, this case is still going together with the national government, and I would say that the same thing we are combining now with this. Kuma mweri mũhĩtũku andũ makĩria ma 300 nĩ monanĩtie ndariri cia mũrimũ wa kũharwo gatema matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi ta Mathare, Huruma, Mukuru kwa Rubeni na Embakasi. Mũrimũ wa kũharwo gatema umanaga na gĩko na wagi wa ũtheru na kũnyua maĩ marĩ na gĩko. Nginyanagia rĩu andũ 33 nĩo manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ kuma mweri 14 mweri ũyũ kũrĩa makomete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi. Andũ 13 nĩo maribotetwo gũkũ mathibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, andũ 6 thibitarĩ nene ya Nairobi, andũ 6 thibitarĩ ya Mater, andũ 3 Guru Nanak, andũ 3 thibitarĩ ya Karen na mũndũ ũmwe thibitarĩ ya Mariakani na mũndũ ũmwe thibitarĩ ya Melchizedek. Kumana na riboti ĩno andũ nĩ morĩtio memenyerere kũrĩa kana kũnyua indo matoĩ kũrĩa ciumĩte nĩguo gwĩthema na ndamathi ĩno. Mũkana ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa andũ 62 ao marĩ maminista gũkoma thibitarĩ-inĩ marĩ na ndariri cia mũrimũ ũyũ thutha wa kũrĩa irio kĩgomano-inĩ kĩa wonjoria kĩrĩa kĩraharĩrĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.